Francis Ndungi wa ũkũrũ wa mĩaka 65 na Kelvin Mwema nĩ gatagatĩ ka ekũĩrwo arĩa makoretwo makĩagagia mũingĩ wa Mwea na njĩra ya ũici wa kĩahinya magĩkinyio igoti-inĩ rĩa Wang'ũrũ mbere ya mũcirithania Martha Opanga. Kũrĩ tarĩki 17 mweri-inĩ wa Januari, igoti rĩrauga atĩ erĩ hamwe na angĩ arĩa matanakinya igoti-inĩ marĩ na matharaita marĩa makorirwo makĩhũthĩra na nĩ maingĩrire mũciĩ-inĩ gwa Teresia Nyambura mwena wa Ngurubani makĩiya indo cia ngari cia mũigana wa shilingi 800,000. Mkiwa wawili na wengine ambao wako hapa mbele ya koti, mkiwa mmejiami na silaha ambazo ni kisu na mapanga, mliweza kumwibia Teresia Nyambura Muthe mali ifuatayo: shilingi 7,000, mobile phone Vivo Y1 7S yenye dhamana ya shilingi 19,200, simu ingine ya Oppo A16K yenye dhamana ya shilingi 22,000, television miki ya Samsung ya 32 inches yenye dhamana ya shilingi 27,000, TV ingine miki ya LG ya 24 inches yenye dhamana ya shilingi 16,000. Kũrerĩkana atĩ indo ici makoretwo magĩcienderia mwena wa Kirinyaga Road kaunti-inĩ ya Nairobi. Maabitha DCI kuma ceceni-inĩ ya Wang'ũrũ makoretwo magĩethana na ekũĩrwo aya na tarĩki 27 mũhetũku magĩikio ngono marĩ nduka-inĩ yao ya kwendia spares marĩ na thimũ ĩrĩa kũrerĩkana matunyĩte Teresia Nyambura. Yote ikiwa ya Teresia Nyambura Muthe, na wakati hiyo ama kabla hiyo kitendo mliweza kumkisia kutumia nguvu kama kumuuliza huyu Teresia Nyambura Muthe. Francis Ndungi, ni kweli ama si kweli? Si kweli kabisa. Kevin Musyoki, ni kweli ama si kweli? Si kweli. Ciĩko ici cia wĩkinaĩ ikoretwo ciongererekete makĩria taũni-inĩ ya Mwea, na kũrĩa mweri mũhetũku maabitha a borithi a ceceni ya Wang'ũrũ nĩ maikirie ngono ekinaĩ arĩa makoretwo magĩbunja nduka. Erĩ aya magũthiĩ na mbere na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya Wang'ũrũ kwa ihinda rĩa ciumia 2 na nĩguo maabitha a borithi marĩkĩrĩrie ũthuthuria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Wang'ũrũ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.